Na picha yetu ya kwanza itakuwa ni ya Mheshimiwa Rais, waziri wetu, magavana, gavana wa eneo hili gatuzi na members of the MPEC. Picha yetu ya kwanza. Ninasema hivyo ndio picha ikiitwa usije ukatokea kama wewe huhusiki. Picha ya pili itakuwa ni ya Mheshimiwa Rais, waziri wetu wa ardhi, magavana wale ambao wametembea nasi, pamoja na Daktari James Mwangi. Picha ya tatu itakuwa ni ya Mheshimiwa Rais, mawaziri, gavana wa eneo hili and the county leadership. And these I want to be specific when I talk of county leadership. I speak of the elected members of parliament, the women rep, and the county assembly leadership. First, that is the speaker, the deputy speaker, majority leader, if there is a deputy majority, minority, whip, and the deputies only first. Then I will also call the last photo. Now all the members of the county assembly. So kindly when I call for the leadership, tuwakubalie wale ambao tumewachagua kama viongozi wetu waje kwanza, speaker na wale wengine, na kisha picha ya mwisho itakuwa ni ya viongozi wetu wa wakilishi wadi ambao watakuja kupata picha hiyo. Baada ya picha hiyo, Mheshimiwa Rais atapokea zawadi kutoka kwa viongozi, hasa gavana na viongozi wengine, na tutamaliza kwa wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kenya. Itakuwa ni furaha yangu kuona kwamba tashiriki pamoja na wale ambao wanahusika na itifaki. Ikiwa kuna jambo alalotuomba kulitenda, tufanye hima ili kazi yao iweze kuwa rais. I take cognizance of all the chief executive officers, the secretaries, the director generals who are present, the directors, board of management present here who have represented their institutions, for founding it worth to come and be part of this noble program. We don't take it for granted, because were it not for you, this program would have flopped. So as we solemnly wait for the principal guest to join us, I'll be seeking the indulgence of the DJ. If you have some good music from Murang'a, and give us the Murang'a people. If you have, and if you don't have, tell me to sing. Oh. Do you have DJ in the house? DJ ameamua kulala. Professor Kiarie Mwaura serves as the County Executive Committee member for Finance and Economic Planning. A distinguished legal scholar with a PhD in corporate law, Professor Mwaura brings decades of experience in legal practice and academia. He is supported by two chief officers, Peter Gisheha Kahora, Chief Officer Finance, Judy Njeri Mbaru, Chief Officer Revenue and Supply Management. In the last 2.5 years, I can say that we have really boosted and enhanced the revenue collection, because when you look at the track record, before we took over, the government that was there, the best they did in terms of revenue collection, the highest amount they collected was 520 million. Within 1 year, we were able to double that and get 1.2 billion collection in the financial year 23-24, and in this year, in the financial year 24-25, na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo, akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga.
kama vile nyakivisa Abiru Chwadi kanafurahia mwanzo Firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia Firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kabisa. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na ku network na investors age na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing na mage maige. Kuyandikithia ta delegate hihinya *267*21# orege hihinya *267*21#. Na marehi no shiringi 10,000. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Crowd goes absolutely emphatic. Get ready for more on SuperSport, the only place to watch all the FIFA Club World Cup. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Otari wa muciari ni urafatarania tafarira-ini ino. Ikarade okenewe dekere wengaurere okeniona medeko wegekone jaba shamedeko jaba shamekwekwe wewe kenere forori wake okirete nekekela ngakugeithia na ngakunyita ugeni muno makiria mwiroreri witu muthenya wa umuthi ni ngatho cia mwanya muno makiria niwe guthi na mbere na gwikara mutambo-ini ni mwihoko wako haria hothe uragitwamukira muthenya wa umuthi ukiri o thayo na kaingi ni ngwiraga wa Kenya no kamenya tabarira tingi ni tabarira ya kiandegi yatha ire twaringe tukiuga ni tabarira ya Kiengai live na muthenya wa umuthi turi thibitari-ini wa BSR kuria tucereire mundu gwitwo Winnie Njoroge rugano rwake ti rugeni muno kuri we mwiroreri na ngakorwo ni hindi urakorwo kirorera rugano rwake witikire guthikirira rugano rwake ukumenya haria twambanirie nake mwaka wa 2023 nginyagia muthenya wa umuthi thabari yake guthi India na gukorwo agicokeria guko bururi-ini na hihi maundu kuma we mwiroreri wakorwo gitema itemi muturire-ini wa mundu gwitwo Nicolina hihi no wende gukorwo kimenya hihi ni athondekirwo na hihi mwana ucio agitari atia ni ritwa riakwa ni Wambui wa Icugu gakuheana gitio kinene muno makiria witikire kunyitana na ithuĩ kumania na thaici nginyagia tuko tukirikiria tabarira itu muthenya wa umuthi na tondu tukiri na mamu wao haha gwitwo Winnie Njoroge ari ha nigetha tumuthikiririe tukimenye hihi maundu maikaire atia
na hihi niki kirabatarania nigetha akorwo agicoka bururi-ini wa India kuona Nicolina thabari yake irathio na mbere ikihagirira no tondi kwenda gutenderia karibu sana geithia mwiroreri witu no tutambite kurika kuma mwacoka bururi-ini wa India reke mwiroreri ambia kumenye kuri mwiroreri ringi utari uragukurana muno makiria na kuri aria mathiete nawe na thabari no twambe tukorwo tukitaukwo Winnie Njoroge no na hihi kuma mwaka wa 2023 wathi bururi-ini wa India ni mwathondekirwo. Thank you muno Wambui wa Icũgũ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa marĩtwa njĩtagwo Winnie Wambui wa Njoroge, nyina wa tũirĩtu twĩrĩ, kamwe getagwo Nicoleta Muthoni na gaka ke haha getagwo Nicolina Njeri. Na thank you muno nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũrĩa mwanyitĩrĩire mwaka wa 2023 nginya ngĩhota gũkinya bũrũri-inĩ wa India kũrĩa Nicolina athire agĩthondekwo na agĩkĩrwo cuma no nĩ ndathiĩte na ka sister gake karĩa nako gakoretwo na thĩna wa epilepsy na Ngai agĩtũteithia na gagĩthondekwo ko gagĩũka sawa. Thank you very much nĩ ũndũ wa ũrĩa mwatũnyitĩrĩire, arĩa mwatũhũragĩra thimũ, mahoya manyu nĩ matũteithirie na no mathiĩte na mbere magĩtũnyitagĩrĩra nginya mũthenya wa ũmũthĩ onokorwo maũndũ matiagĩthire ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ twathire bũrũri wa India December mwaka wa 2023 na Nicolina nĩ athire na agĩkĩrwo cuma mũgongo tondũ Nicolina ena condition ĩkoragwo ĩgĩtwo Marfan's syndrome kana Marfanoid progeroid lipodystrophy ĩrĩa aciarirwo nayo na ĩkĩkorwo nĩ affectĩte ngoro yake, ĩgĩkorwo nĩ affectĩte mũnyiginyigi, nĩ ka affect nda na maitho. Na by the time twamenyaga situation ya Nicolina yarĩ nditũ na nĩguo twatũmirwo mwaka witũ wa mbere 2020 gũthiĩ bũrũri wa India na tũgĩkĩrwo cuma ĩrĩa yabataraga kũgucio maita 7 nginya harĩa akarĩkia gũkũrĩra. Na nĩkĩo nĩ twathire 2020, 2021, 2022, 2023 niho harĩa twacamanĩirie nawe mwĩroreri. Na tũgĩcoka gũthiĩ kũrutwo cuma ĩrĩa twathire gwĩkĩrwo 2023 tũtingĩekĩrirwo hĩndĩ ĩyo tondũ Nicolina nĩ twathire tũgĩkora na thĩna wa nda na arĩ na infection yarĩ igũrũ. Koguo tũgĩtambĩrĩra mwaka wa 2024 mweri wa Januari niho ekĩrĩirwo cuma na agĩũka wega na maũndũ magĩcenjia no tondũ sister yake nĩ yabataraga gũthondekwo na ekĩrwo macini nĩgetha nake gĩbaba gĩake gĩthiĩ thĩ, nĩ yambindire tũikarange India na in the course of tũgĩthondekwo Nicolina nĩ adevelopire kaũndũ mũgongo akĩigua nĩ agwĩthũa after surgery ya sister yake na athũa twakorirwo twacoka kuma India mweri wa May. Ngiuga May nĩ mweri mũritũ mũno tondũ ingĩtara mwaka mũthiru ihinda ta rĩrĩ ndakomete o gũkũ thibitarĩ na ndiumĩte tondũ Nicolina nĩ agĩire kĩronda na kĩronda kĩu kĩagĩa harĩa karonda kau kagĩire hagĩbutha. Ndagĩtarĩ arĩa a India ndamahũrĩra makiuga gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ athiĩ athĩnjwo nĩgetha karonda kau kahingwo na gekĩrwo kamacini drainwo. Nĩ tuokire thibitarĩ wa BSL na tũgĩthondekwo no handũ ha maũndũ gũcenjia mathire makĩhiũhaga na mũtũrĩre ũgĩtuĩka mũritũ makĩria tondũ after thikũ 10 nĩ twakiumire thibitarĩ na tũkĩinũka no after thikũ 21 stitch iria ekĩrĩtwo no mũhaka cingĩarutirwo. To the surprise twakenete mũno twĩcirĩtie karonda rĩu harĩa gatigia nĩ gakũhingana no tũkĩnina thikũ ingĩ 4 kĩronda gĩkĩhingũka na kĩbidi tũcoke thibitarĩ. Twacoka thibitarĩ ndagĩtarĩ twamũkora magĩtuma rĩngĩ na tũgĩikara thikũ 2 tũgĩcoka tũkĩinũka. Twainũka kĩronda kĩrĩ handũ ha kũhingana nĩ gũbutha gĩabuthire na kuma handũ hau nĩ twakorwo na gathabarĩ ka mwaka mũgima ũtarĩ mũhũthũ. Nicolina kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ambirie kũgĩa thĩna wa
nĩambirie kũgĩa thĩna wa infections back to back, na ĩgĩkinya handũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ, infection yoka na ũthire thibitarĩ wa Mbui witũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra. Ndagĩtarĩ nĩatũmĩire ndagĩtarĩ wa kuoha ironda, na ndagĩtarĩ agĩtwĩkĩrĩra macini. Twekĩra macini ya mbere tũgĩikara nayo thikũ 15 tũgĩcoka tũkĩruta. Magĩciria matume kĩronda kĩu tondũ macini ĩrĩa ĩkĩrirwo yarĩ ĩtherie kĩronda rĩngĩ, kĩronda gĩtuĩke fresh nĩgetha gĩtumĩke. Meciria gũthiĩ gũgĩtuma magĩkora kĩhuire mahira gĩtingĩtumĩka. Koguo tũkĩrwo tuohe na indo ciho twahetwo na gĩkĩohwo thikũ 10 na hĩndĩ ĩyo roha tiwe ũreyohera ũrathiĩ thibitarĩ. Na ũgĩthiĩ thibitarĩ kuoha kĩronda, ndirikana kĩronda gĩkĩ gĩtumũkire kĩuma 1 cm to 2 cm. Ndagĩtarĩ athiĩ agĩtwĩra after thikũ ingĩ 5 no tũcokie macini ya gũthambia. Na hau Nicolina gũgĩtuĩka cuma ĩrĩa enayo nĩambia kũregana na mwĩrĩ. Kairĩtu gaka nĩkagereire ruo. Nĩngomete thibitarĩ nyingĩ, nĩndengerete thibitarĩ nyingĩ kũhoya ũteithio tondũ cuma ĩno nĩyatũmire mũtũrĩre wa Nicolina ũtuĩke compromised. Gwakinya nĩ kũrĩa ngoro naye mwenyewe nĩ ũndũ wa ũrĩa cuma ĩrathiĩ na mbere ĩkĩrastagĩra thĩiniĩ, Nicolina nĩagiĩkire. Na ũndũ ũrĩa mũritũ nĩ atĩ mweri wa Juni, July na August nĩtwageririe process makĩria ya 4 cia kuoha kĩronda kĩu, no gĩtigana kuoheka. Ikĩbidi rĩu tũrĩthambagio mũthenya, ikĩbidi ona ni mwenyewe ndĩrutĩre na thome ndĩambagi kuona mũnyiginyigi wa mwana wakwa mũthenya. Na mwiroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa rũgendo rũrĩa Winnie Njoroge nyina wa Nicolina makoretwo makĩgerera. Ti thabarĩ ĩkoretwo ĩrĩ hũthũ kuona nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩihũirwo nĩ mĩtangĩko mĩingĩ, no na thengia wa maũndũ mau mothe ndakuĩte ngoro tondũ arĩ na mwĩhoko atĩ thĩna ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩkinya mũthia, no ũkorwo ũgĩkinya mũthia we na ithuĩ twanyitana tũteme itemi rĩa kũmũteithĩrĩria akorwo agĩcokereria bũrũri wa India nĩgetha cuma ya mwana ĩkorwo ĩkĩrutwo, na tũgĩcokereria gũkorwo agĩtũtarĩria hihi no ũkorwo ũkĩũria hihi kĩronda kĩha, hihi mũnyiginyigi cuma yekĩrirwo ha, nĩtũgũkorwo tũgĩkuonia nĩgetha gũteithĩrĩria Winnie Njoroge. Nĩ ũrona namba ĩyo hau screen-inĩ yaku, nĩ ũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria kana ngoro ngĩgũthomera ũgũthiĩ harĩa M-Pesa account name kana paybill nĩ 8043261 8043261 account name rĩ gũkorwo kwandĩka Nicolina, na namba ya thimũ nĩyo 0724047277 0724047277 rĩtwa rĩa M-Pesa rĩ gũkorwo rĩkiumĩra Winnie Njoroge. Tũtekire twambe tũthũmũre oro hanini nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria na ikereka ritũ rĩa kerĩ. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ twacokereria na ikereka ritũ rĩa tabarĩra ya Kengei Live o torĩa ngũkoretwo ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ thibitarĩ-inĩ wa BSL kũrĩa mũndũ gwĩtwo Winnie kana Nicolina arakorwo akĩamũkĩra ũrigiti kuona kĩronda gĩake kĩrathiĩ na mbere oro na gũthegea, na tondũ nyina mũciari ndarĩ na ũhoti ũcio wa gũkorwo agĩcokia mwarĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa India, nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ we na niĩ tũnyitanĩire nĩgetha tũkorwo tũgĩthikĩrĩria rũgano rwake na hihi tũkorwo tũkĩmenya hihi mwana ũyũ tũngĩkorwo tũkĩmũteithĩrĩria
kwĩrĩgĩrĩria atĩ kuona kwa ihinda iraya kwaria ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma na arĩa tũkoretwo tũgĩtwara na thabarĩ ĩno rũgendo rwake rũtikoretwo rĩrĩ rũhũthũ. Thabarĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩritũhĩte mũno ona kũrĩ mũciari na to mũciari tu ona kũrĩ kairĩtu gaka, tondũ o mũthenya no ndawa no gũkorwo gakĩnacwo no thengia wa maũndũ mau mothe marĩ na mwĩhoko. We wĩna mwĩhoko, niĩ ndĩ na mwĩhoko atĩ no tũhote ona rita rĩrĩ, no tũhote ũrĩa twekire mwaka wa 2023 ona mwaka ũyũ no tũhote nĩgetha Nicolina akorwo akĩamũkĩra ũrigiti. Tũcokererie harĩa tũkoretwo twarũgamĩrĩra. Wambui niĩ ndarauma bũrũri wa India, cuma ĩno Nicolina ekĩrirwo nĩ twarĩ na assurance nĩ gũikara mĩaka 3 angĩgathiĩ surgery ĩngĩ, tondũ cuma ĩno yenyewe nĩ kwĩgucia ĩgucagia. Mũndũ wanona rũgano rũrũ rwa Nicolina kana namuona physical, thaa ici no one ndekũnjĩte ũrĩa araihaga agekũnja nĩ gũkorwo cuma nĩ ĩregucia. No thĩna ũrĩa mũnene kĩronda gĩkĩ kĩagĩire nĩ gĩatũmire Nicolina mwĩrĩ wake ũcenjie mũno. Tukiuma bũrũri wa India, mwana wakwa arĩ mũnoru, mwana ũyũ nĩ acenjetie mwĩrĩ biũ na twarĩ ready gũcoka thukuru, tiga kĩronda gĩkĩ gĩokire kũgĩa. Nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mwatũheire mwaka 2023. Tiga nĩ condition ĩno ĩtagwo Marfan's syndrome ĩtũmĩte mwĩrĩ wa Nicolina wambie kũ-reject cuma. He andũ aingĩ mũno mekĩrĩtwo cuma ta ĩno no mĩĩrĩ yao ĩrĩ o sawa, no Nicolina nĩ atuĩkĩte affected biũ kũndũ nginya kiro ciake nĩ igwĩte, na to kiro tu, tũtũrio nĩ ndawa kuma Monday to Sunday. Ririkanaga mwana ũyũ ena thĩna wa ngoro, ũkinyĩte handũ tũrona ndagĩtarĩ wa ngoro after every 1 month, atĩ tũrathire tũrakora one side of the heart valve nĩ ciambĩtie kũgĩa na thĩna. Na iragĩa na thĩna nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa infection ici mwana ũyũ aragĩa na antibiotic iria ciothe akoretwo agĩthecwo ikinyĩte handũ akagĩa kĩndũ gĩtagwo MRSA, akagĩa kĩndũ gĩtagwo methicillin resistant. Atĩ nyingĩ antibiotic iria ithondekaga infections citingĩmũthondeka, tũtigĩtwo tũkĩhũthĩra ndawa igĩrĩ tu iria nĩ tũrarigwo na thibitarĩ iria ciothe citũkuhĩrĩirie, na nginya gũkũ tũrĩ ĩrabindire twaruta kĩronda gĩkĩ Nicolina enakĩo. Wambui nĩ ngũkuonia na mwĩroreri wakwa atĩ nĩ kĩrecistĩte ndawa, citigarĩte ndawa igĩrĩ cia gũkĩhonia, na thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ kĩronda gĩkĩ gĩtingĩhingana tondũ reaction ĩrĩa ĩho nĩ cuma ĩno. Cuma ĩno mwĩroreri wakwa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkiuma nĩgetha ariprezwo ĩngĩ ĩrĩa original, nĩgetha onake mwenyewe mũgongo wĩhinge atige kũgĩa na irima. Nicolina, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa kĩronda gĩkĩ. Ũngĩrorera nĩ ũkuona ena ironda igĩrĩ, hena kĩronda kĩ rũgongo na he kĩronda gĩthĩ. Kĩronda gĩkĩ kĩa Nicolina kĩ haha gatagatĩ, no ndũngĩoha tu handũ hamwe nĩ gũkorwo no mũhaka protect. Ririkana gũtirĩ antibiotic ĩraruta wĩra, no mũhaka tũ protect mũgongo wothe. Na haha thĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ thibitarĩ wa BSR, Nicolina nĩ agĩire na fever ĩtagũaga, na rĩrĩa tũraokire thibitarĩ twakora ndagĩtarĩ haha thĩ hakĩimba, na haimba gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kũigua nĩ ũgũcokerio mwana theater. Ikĩbidi no tũturire irima rĩngĩ, tiga rĩu rĩrĩa rĩ haha gatagatĩ, no ibidire tũture irima rĩngĩ haha thĩ nĩgetha tũ-drain mahira marĩa meho, wakamũiria tũhotete kũgĩa na enough finances cia gũtũcokia bũrũri wa India. Nĩ ihinda iritũ o mũthenya kuonaga mwana akĩrutwo mahira, nĩ ihinda iritũ o mũthenya tondũ ũngĩona kĩronda gĩkĩ o mũthenya bandage ĩno haha no mũhaka ĩrutwo, na no mũhaka irima rĩrĩ rĩ haha no mũhaka rĩthambio rĩkĩrwo ndawa thĩiniĩ ĩcoke ĩgucio, na ĩngĩkagucio ũguo wothe mwana ũyũ akoragwo tu agĩkĩrĩra agĩtaga mamu.
akoragwo tu hindi ciothe akirira na mwarikia ni uramenya no muhaka mwana uyo heo ndawa cia ruo. Emotionally kironda giki ni gitukinyirie handu tukarigwo ni atia tungika. Mwiroreri wakwa muturire ni urituhagira mundu tondu na ni ndakinyire handu ikibidi no muhaka ndirutire tu uthambagia kironda giki to mbeca cia guthia thibitari o muthenya ndungiona. Mbeca cia gutindaga hindi ciothe kironda gia guthambio o muthenya kuma Monday to Friday to Sunday, kuma mweri imwe tu mweri 30 o muthenya. It's a lot of pain. Ikinyete nginya handu yatumire thie ngathome nigetha hote kunas kironda giki na ukahota kugura indo ici nicio cikoretwo cigitunas. Indo ici ciothe urona haha nicio indo iria tuhuthagira kuha kironda giki. No ona tungikiohaga handu ni turamenya kironda tiguka kiroka wega, turagiria infections kamuiria tumenyete uria cuma ino ikuma na nigetha ekirwo cuma ingi iria original iguteithia nigetha acoke numo. Nikorina ndangikara tare na cuma to mugongo wake ukoragwo wi yes